Ũkui wa nduthi nĩ ĩmwe ya sector ikoretwo ihutĩtio nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, no rĩu nĩ hĩndĩ ya mwĩhoko wa atwarithia gũcokereria o kahora kahora aya marũmĩte na ugi wa atĩ mwĩhoko nĩ kũhoya mbura yure no wĩtĩkio nĩ gũkua iburi. Thutha wa gũkua mwĩhoko wa atĩ maũndũ nĩ magacokereria na wĩra wagĩre ta mũtugo, matata ma mbura ya kĩrathimo nĩ manjĩtie gũtatĩra jeshi ya nduthi matũũra-inĩ ma Kutus, Kĩrĩnyaga na kwarahũra rũhonge rũrũ. Kĩmera gĩa gũcokereria kwa mathomo nĩ gathima gekũraya werũ-inĩ wa Nyota karĩa karanyotora aingĩ ũmũthĩ. Nĩ gũkoretwo na wĩra tondũ nĩ ũranyita student ũmwe kamonia rĩngĩ nĩ nyomba arenda gũcaria ya gũikara na akorwo nĩ ũkũrĩba wega tondũ nĩ ũkũthimwo ethe nyomba nake mathaa arĩa mũkũbũthĩra kũrĩba rĩngĩ ona ta 500. Ndwani ndĩrathũkũma kanyamũ kega na ngabota kũinũkĩrio nakwa nĩ mama ciringi 30 kana mbere ndĩrabotaga kũmũinũkĩria tũbeca twingĩ no rĩu ndwani ndĩrabota gũcĩba na ndĩrabota kũimanjini ũrĩa ndĩtararĩ mbere. Thikũ 10 kuma mathomo macokererie bũrũri-inĩ rĩkoretwo rĩrĩ ihinda totu rĩa kũnungia gĩtũngũrũ mĩciĩ-inĩ yao, ĩndĩ no mweke ũratharanwo nĩ aingĩ, mweke wa kwamba hema ihingo-inĩ cia cukuru gũkua arutwo arĩa nĩ gĩtwe kĩa athii matatĩraga cukuru ciacokereria. Tarĩu okwa nĩ kuinũka nĩ mabũthagĩra bikibiki tondũ kũndũ kũrĩa rĩngĩ makoragwo makiuma nĩ kũndũ remote, ngari itangĩingĩra kana taxi. Ũkona mũndũ akwĩra ũmũkue ũmũtware taũni ũmũcokie rĩngĩ kwa mutwara rĩngĩ ũkamũcokia rĩngĩ na rĩu akũbutia kĩndũ kĩega no ta tene kũrarĩ na COVID tũrona ũru mũno. Ona gũtuĩka ciringi ĩno ĩraheneria arĩa meyarĩire tene cukuru-inĩ, atwarithia marauga nĩ kĩmera kĩa ihinda harĩa mateng'eranagia na arutwo arĩa marebarabaria werũ gũcokereria mathomo, na gacagaca-inĩ ĩno nĩho atwarithia magunĩkaga wa mũira arutwo makindĩrie. Ona tarĩa mareka ithurano ciao ta gũkũ thukuru nĩnyonaga kwa wĩingĩ nĩ mabũthagĩra jeshi ya nduthi, tũgeka mĩriũngo gũkũ taũni tũkamatwara kũndũ kwingĩ kũrĩa marenda. Ndĩrĩ ndigua ngucanio ya andũ ma nduthi na andũ ma thukuru. Koguo nĩ ndona nĩ maintainer ciao nĩ ũramabe gĩtĩo na magagũbe gĩtĩo magoka magagwĩta magagũtwĩra ndwara kũndũ ta no makwĩre Gatuto kũndũ ta na gũkũ makomborete nona student cirete gĩtĩo mũtona citũbaga gĩtĩo tondũ nĩtiga ũramũkua bure nĩ mbia arakũrĩba na ũkamũiga barĩa arenda. Arutwo mahũthĩraga nduthi kaingĩ kumana na ũhoti wacio wa gũkinya kũndũ guothe kũrĩ ũtukũ kana mũthenya, no mũtino ũmwe ũratũnga jeshi ĩno nĩ kũrĩkio magerio-inĩ nĩ arutwo amwe, na gwakinya haha icitirĩkagĩrĩrio kũrĩ andũ othe o tiga kamĩtĩ ya mĩtugo na mĩgendere ng'ano-inĩ cia nduthi. Nĩ twĩra tũgĩre abiki na ũkona mũbiki ũcio no aragwiki mageri-inĩ no ũkaririkana ũro wĩra namba nĩ kanũmagia no rĩu ndĩngĩenda gũthũki tondũ ndĩrona mama namba nĩ kanũmagia kona rĩu ndeka mathabu ndona aba nĩ ngũta gwakwa na goge cukuru ngona kabanyiti mama mũci no mũke mũbũre thimũ mũke mwaranĩrie nake nona wĩbĩngĩca baninyi ũkorwo nĩ wathi nake nona tekũthũkia wĩra nĩ ũrĩa kũrĩ wĩra ũtĩngĩtĩkĩra kũthũkua ĩni nĩ ng'ano cia nduthi tĩ wĩra ũrathũkua nĩ ũrĩa kũbana nona tau no ũke ũmbe namba ya thimũ nyone kirĩti kũu nĩ kangenia njuke ndĩkabĩngĩce ndĩkona mũndũ ũcio ndegũkũ ĩni icio nĩ ng'ano cia nduthi ĩni. Ũtungata wa nduthi nĩ ũhũrĩirwo hĩ nĩ arutwo arĩa macibataraga, na ona matũũra-inĩ thĩiniĩ aciari aingĩ mahũthĩraga nduthi ici kumĩria arutwo bara magĩthiĩ ona kana kuma cukuru. Mĩtaratara ya kũgitĩra athii kumana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ ĩrĩ mũhari wa mbere. Tũramera moe mũndũ yake tondũ wa kũiga social distance, tũkamera ũkuo nĩyo na akĩoya thina ĩno. Customer igarĩra no nginya agakorwo na barakoa tondũ mũndũ ũkũrumĩte na kũrĩa guothe abĩtũkĩire agĩgagũkinye koguo barakoa no nginya. Nduthi citũteithagia mũno mostly gũthiĩ kĩrathi cia kĩroko biũ kĩndũ thaa ĩmwe tukauma mũciĩ cigatũkinyia gũkũ thukuru. Nĩ tũmehokeire tondũ ndũĩ magĩkoragwo haha hĩndĩ ciothe
koguo rĩngĩ nĩ hinya gũcemania na mũndũ atĩ gũgũtwara thia gũgũtunyĩre na kũu maũndũ mau tũtirĩ twamaigua arĩ andũ a nduthi. Na Gatũrũ kohoro ng'ano cia nduthi nĩndĩciendete mũno tondũ kwanjitha rĩrĩa nginya kuigua nĩ Julius Karithi wa mũnene bare rĩu kaba ndige ũndũ ũngĩ ndikamuone tondũ nikorwo icia bata mũno na njega mũno. Rĩu no njuge inoro rĩrathimwo mũno nĩ ũrĩkaga nĩ gũtũretera maũndũ aya mega tondũ tũtingĩmona hata gũkĩrĩ nyagi ithuĩ. Yani gĩtuge tabarĩre ũrĩa ng'ano cia nduthi nĩ endetwo nĩguo mũndũ eraga uriko akinya ng'ano cia nduthi ũnjĩra njũke kuingĩrwo ng'ano cia nduthi mũkora rũma na kũnginya na pani nona na gĩciko agamba gwakĩrora ndũ. Ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Julius Karithi wa mũnene. Nginya ũkaragio ũhoro ũrĩa ũgũtira ũgeka thĩni.